Onsongo and we're hanging out with Joy from Nairobi TV. Joy from Nairobi TV. Tuko hapa ndani ya Nairobi TIV na niko hapa na Joy mwenyewe guys. Subscribe to this amazing channel. Channel Tuku. We wĩrutĩire mũini, mũini ũrahikĩtio nĩ kabogo. Warĩkia kũiya tondũ ũcemaga andũ arĩa mena kanyamũ. No nĩ wagĩkinyire handũ tondũ no gũkorwo nĩ warĩhirwo wakĩ divorce kabogo tondũ nĩ mũmilionea, rĩngĩ ũkiuma na kĩndũ kũu. Rĩu rĩ, gũkũ kwa Mwaũra rĩ, tondũ nĩ njũĩ kabogo ona ndangĩkinyĩra Mwaũra mbeca rĩ, gũkũ nakuo kwa Mwaũra rĩ, ũrenda kĩ? Ũkĩte kũgĩra kĩ? Kana nĩ maratathi ma Amerika, na tondũ wĩna mo rĩ, ndwehere kĩhiko-inĩ kĩene, my dear ngaro. Na ndũrĩ ngaro wĩ cũcũ ta niĩ, my dear. Ngũĩ tene mũno na ciana ciakwa. Mwana wakwa wa mbere nĩ wa 36 years. Koguo nawe rĩ, wĩtĩtwo cũcũ ta niĩ. Naho, rĩu tũrĩcindanaga na Gen Z kũiya athuri ene rĩu nĩguo ũrenda kũnjĩra. Nĩ ũyũ ũrĩa gũkoragwo ruo mũtumia mũgima agĩthiĩ gũikara kwa mũndũ. Rĩu tondũ kĩhiko kĩu gĩaku nĩ kĩa maya rĩ, mana rĩ. Ona mĩrigo ĩyo yaku nĩ ririkanaga wa mbere acamaga atĩa na wa kerĩ, ũtige nĩ wa kana. Koguo ũmenye nĩ fake. Niĩ ndĩ mũtumia nĩ njũĩ. Ndũngĩthiĩ na andũ aingĩ ũguo ũkorwo wĩna anything you are getting sexually there. You are after something. Na tondũ nĩ ũrakĩonire ta ini arĩa angĩ maracaria maratathi ma Amerika rĩ, ndweherere mũtumia ũrĩa ũngĩ. Na ũcio mũthuri nĩ wamũkĩgirie. Nĩkĩ wamũheire? Kana nĩ Illuminati iria ndĩraigua mũrahoya? No menye mũthoni hena kaũndũ. Niĩ rĩrĩa wokire gũkũ na tũgĩthiĩ gĩthomo, ningĩ after a little bit, ngĩigua nĩ ũracoka gũkũ. Niĩ ndahoya Ngai ndetĩkĩrire thiĩ, na ndirĩ kĩndũ ndagĩte. Ndageririe gwĩtwo nĩ acio twainaga nao. Ngai wakwa akĩrega.